Tũgĩthathaũra magathĩti. Vaisho gũnetha mwagatigĩrĩra ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa Januari tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ na ngĩambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard o rĩngĩ gĩcanjama kĩerũ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa NYS. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo gũkĩborwo mbeca twanaigua gĩcanjama kĩa mbere kũrĩa makĩria ma ciringi mirioni 790 ciacokire gũtuĩka nĩ ciakuo. Nĩ kũrĩkana kĩũndũ gĩkĩ hĩndĩ tũragwo nginya andũ akũrama ta njuĩrĩ akũrama njuĩrĩ ũrĩa makuaga mbeca na makonia. Gũgĩũka ningĩ gĩa kerĩ makĩria ma ciringi mirioni 498 igĩkuo na ikĩhamĩrĩrio oro ũguo. No ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa NYS 3 bombshell o kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ kĩa ũici mũkaru rũhonge-inĩ rũrĩa rwa NYS. Nĩngũka nĩngũgũtaria ndeto icio wega. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno raiga why Trump spared Kenya. Ngathĩti ĩno gatarĩria the president wa America etagwo Donald Trump nĩ arutĩte mĩtaratara mĩerũ kana tuge mĩkana mĩerũ kũrĩ mabũrũri matanyihĩire 70. Maya nĩ maũndũ Trump akoretwo agĩka. Nĩ akoretwo akĩruta o ihinda akaruta mabũrũri marĩa egwĩkĩrĩra mũkana ũmwe kana ũngĩ kũrĩa mabũrũri mangĩ merĩtwo na andũ matibatiĩ gũkorwo magĩkinyithia magũrũ ma bũrũri-inĩ wa America. No bũrũri wa Kenya kaũndũ-inĩ ka mwanya nĩ ũkoretwo wĩthemete mĩkana ĩno yothe ikoretwo ikirutwo nĩ thirikari ya president wa America. Ngathĩti ĩno raiga why Trump kana ĩratarĩria gĩtũmi gĩa Kenya gũtuĩka atĩ ndĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩrwo mĩkana ta ĩno. No ndathoma rũgano rũrũ rwa ngathĩti ĩno ndinona why, no nĩ maragĩtarĩria makoiga Kenya nĩ mathĩgĩkĩrĩirwo mĩkana ĩyo. Gĩtũmi gĩkĩ marataria ndakĩona. Anyway, ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga from protest to power. Ngathĩti ĩno gatarĩria kĩũndũ kĩa Gen Zs meyanĩrĩire na magĩtangatha atĩ nĩ makinyanĩire gũgĩkorwo magĩkuruhanio maũndũ-inĩ ma bũrũri hĩndĩ ĩrĩa macokire kwarahũka. Kĩũndũ gĩkĩ gĩokĩkire kana gĩokire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ndeto nene ya mũtaratara wa finance bill hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ monire ciana iria tũigaga nĩ nini nĩ ciana ikorire nĩ nyongi rĩu ikinyĩte kũrũmũkia rũnyondo. No rĩu ngathĩti ĩno noiga rĩu to maũndũ ma maandamano. Gen Z nĩ makinyanĩire gũgĩkorwo magĩtua matua ma bata megiĩ bũrũri ũyũ. Mena ũingĩ, kwoguo mena ũingĩ no makorwo mena itua rĩa bata tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nĩkĩo ngathĩti ĩno noiga from protest to power. Rĩu nĩ andũ arĩa mena hinya mũnene mũno wa gũtuithania ithurano tũrorete cia mwaka wa 2027. Ũngĩũka gũkorwo atĩ we nĩ waiyũkio na metagwo Gen Z, no tuge kũgũrũ kũmwe no gwĩkorwo wĩ thingira-inĩ wa iregi. Mũndũ angĩiyũkio nĩo othe acio no maikarĩrie mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rũgano rũrũ rwa page 1, maũndũ maya ma NYS. Ũici no ũronekana ũthiĩte na mbere kũrĩa kwa NYS. Ĩno nĩ ngathĩti ĩno raiga nĩ NYS Heist Season 3. Nĩ mũrurumo wa gatatũ wa ũici na ũbori ũtarĩ rũkobe rũhonge-inĩ rũrũ rwa youth kũrĩa NYS. Ũthuthuria wa kamĩtĩ ya kũra na ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya IECC. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũronania atĩ NYS nĩ yatuĩkire tarĩ ikamĩro rĩa mĩkora ĩrĩa ĩtagwo ya tenda, arĩa metagwo tenderpreneurs. Gũkũ nĩ monire kĩũndũ gĩa kwĩgarĩkaga na gũkũ no kũroneka nĩ gũthiĩte na mbere na kũhithũkĩrwo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mbeca oro rĩngĩ ironeka nĩ ivoretwo rũhonge-inĩ rũrũ. Ũici-inĩ ũyũ mwerũ ngathĩti ĩno ĩratarĩria Ben Gethi na aruna ake kũratuĩka nĩ matuĩkire nĩ mendia na nĩ marĩhwo kana nĩ marenda kũrĩhwo indo cia makĩria ma ciringi birioni 6 kũratuĩka nĩ ciringi birioni 3.2. Nĩ ngũgũtaria ndeto ĩyo wega. No nĩ kũracokire kũrathio thito cia NYS na thito ici gwathio kũrorwo kũrakorwo kĩndũ oro na kĩmwe kĩrĩa moigĩte nĩ mendia gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩonekana. Gethi moigaga atĩ na hihi ona magakĩrĩhwo makoiga nĩ mendetie tũbunja, ona angĩ magacoka kuga nĩ mendetie maguta ma thararĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ kĩrĩ kĩonekana. Gwatuĩka atĩ ningĩ nĩ kwendio nyama, oho nĩ gwacokete gũtuĩka atĩ nĩ kwendio mainabu. Kwarorwo gũtirĩ na kũratuĩka ona indo ta ici ciagĩte. DPP nĩ aroiga ũira wa gũthitanga ndeto ĩno nĩ mũmũcu. DPP ndaroneka akĩenda gũteng'eria maũndũ maya magoti-inĩ. Reke ngũtarĩrie ndeto ici wega, reke ngũhe ndeto ici gĩtaũ. Ũthuthuria mwerũ rĩu nĩ wonanĩtie wega njama ya ũici wa mabirioni ma mbeca kuma rũhonge-inĩ rwa NYS. Gĩkĩ no gĩcanjama kĩngĩ kĩa mĩtaranda ya icanjama cia ũici iria ikoretwo igũmĩire rũhonge rũrũ rwa NYS. Gĩcanjama-inĩ gĩkĩ kĩerũ Akenya kũratuĩka nĩ marĩhĩte ciringi itekũnyihĩra birioni 6.2 gũgĩtuĩka atĩ ici nĩ mbeca ciarĩhagwo irio iria gwacokaga gũtuĩka nĩ ciendetio rũhonge-inĩ rwa NYS, na to irio no gwacokaga gũtuĩka nĩ kwendetio indo ingĩ. No maya mothe magacoka kumbũka nĩ maheni kwendetio rĩera rĩtheritũ nĩrĩo rĩcokete rĩkarĩhwo
kuriho makiria ma ciringi bilioni 6 Akenya marihite mabilioni no undu wa irio iria yuthi matari maria magacoka makariha mabilioni ni undu wa uniform itari onekana gwatuikaga ni kwendio ginya uniform yuthi matire mona uniform teno kweretwo ni kwendio tubuja na tukicoka kurihirwo mabilioni ma mbeca o ringi gukoneka maya mothe mari maundu ma maheni guthukite guku riu ate ginya maguta ma ndithoro na matari matwarwo ona mo ni makoretwo makirihwo no na kuratuika ona wiro uyu wiho wa mikora kwendia riera na kucoka kurihwo mabilioni ma mbeca mikora ino ni kurerwo ati yahota guthioro gwitari na mundu wa kumoria gutari na guthie magoti-ini tondu DPP ni arenda kuhoro akiharagania cira uyu kamiti ya ICC yonero iganega kinyiriria ikoiga wira wiho murumu wa guthitanga andu aria maroneka ni maiyite ruhonge ni ruru rwa NYS no nake DPP witagwo Renson Gonga nake ni aroiga uiro ucio nduriho ona gakinya handu akoiga uira ni mumocu ona DPP akiugaga rimwe akoiga uira nduriho rimwe akoiga uira ni mumocu agakinya handu akandika marua o maita mahinga meri na akoiga riu ningi ati acuthiriria ndarona uira wa gutwara maundu maya na mbere magoti-ini gatagati ga kiundu giki giothe he mundu uyu ngugwetete witagwo Ben Gethi wa Ngui na uyu ti mundu mageni guoka na icanjama ici cia NYS Gethi uyu nowe wagwetetwo mwaka wa 2015 hindi atwena gicanjama kia mbere kia NYS ni ukuririkana hindi iyo ni hindi ira gwatwikire ciringi milioni 191 ni ciaiywo na mbeca ici gicoka gutwika ni ciorira oro uguo gicanjama-ini kiu kia mbere ona giki gia gatatu riu kuratwika ni andu marihirwo mamilioni ma mbeca ni undu wa kwendia riera aya ni andu marihitwo ni undu wa kwendia kindu gitari kionekana kana ni kwendia kindu gutari hindi yo no hindi ira twacoka kuigwa andu uria mokaga magakua mbeca na makonia guku makuaga mbeca na makonia tari mbembe cia githigu no na tutahomokete NYS ni acokire gicoko oro ringi na kiboro rita ria kere ningi no gwacokire gutwika ati ni kwayo ciringi tanyihiire milioni 468 ni gwatwikite ati ni gweka uthuthuria nginya uthuthuria ugicoka gutwika ni weko ni mbunge na andu makihana kaime kunyitwo kamegocirithio na ni ukuririkana PS wa Youth Affairs witagwo Lilian Omoro ndomwe na Peter Magite ucio niwe RPS wa devolution ni makinyete handu ona makarugamio kana makefutwo mawira no kube ruhonge ni ruru rwa NYS ti uici wathirire uici no ukoretwo ugithie na mbere guku NYS kuratwika ona ni hindi uici uyu ukoretwo wihiriirie ni hindi uici wingihite riu tutinario horo wa mamilioni magana turario horo wa bilioni turario horo wa makiria ma bilioni ciringi bilioni 6 ndeto ni iroiga ati kahora andu athini guku kwa NYS manyitire na suppliers mikora ni makoretwo magikama nyondo ruru rwa NYS na kuratwika ati uici riu uyu ona ni muru gukira uici uria wothe wanatafanio ruhonge ni ruru rwa NYS ha kafere ruo icio yo mweru kuratwika ona niguo muru na niguo wa mbeca nyingi gukira maundu maria manonekana hau kafere riu ona tokuia kuratwika giki ti kiundu gia kuyora uguo ni kofora ni gukafuria ni guthuguna na magathuguna ruhonge ruru marurutitie na hamwe nema maici kuratwika ni yonire mwegangara bururi uyu wa Kenya maita maingi maya maundu monekaga tondu na hindira maici yaia ni cokaga ikoneka ni athie oro uguo na maundu maya makaga gwitiria ginya igoti-ini gutire mbeca ciiragwo ciekene ciana yona igacoka gucokerera a Kenya ikiro cia ngukumio na ikiro cia uici bururi wa Kenya ni icokete gutwika cia kumakania bururi uyu unikuyo uraio na bururi uraio tari nduka ibunjitwo Kenya irario na miena yothe gutamburwo toria kihu gikoragwo gitambura nguku mathaa ma utuku guku NYS kuratwika nikuo gukoretwo gwina maundu maya ni maroneka no marathie na mbere uici wa rita riri wa NYS kuratwika urabangitwo ni njorua cia uici warora uria ndeto ino yabangitwo ni urona nema aya ni tandu mathiete thukuru wa guthomera uici makiya rita riri matirendaga kiundu kiria gitagwo kia immediate cash transfer matirendaga mbeca ici cieragwo cia mbere cia gukua na makonia aya maraiyaga na maratathi kuratwika ni maratathi marekitwo ukarabati na aya ni andu marari na ihinda kana makoretwo na ihinda ria gwika maundu maya kahora na uici uyu kuratwika ni ungiragire kumenyeka tondu ti uici uhana tari wa kubunja na kugutha ti ta maundu maria mangi manekwo guku kwa NYS uyu ni uici wa kugucia kahora toria mundu agucagia thonda na stroke agucia kahora uyu ni uici wa tafanirio kaide-ini ka miaka 3 na kwarorwo gukoneka ati uyu ni uici kuratwika uhuthireirwo kiria ngathiti-ini ereta one of the most elaborate paper-based frauds in the country's history ati maya ni maundu matari monekana maundu megi uici wa uhuthiri wa maratathi uyu ni uici wogothanitio maratathi-ini maingi kuratwika maratathi maya makanyogodanio nigetha Kenya makinye handu macoke gutwika ni mateithio thaha angikorwo ni kuri thukuru ya uici aya no tuge mahitukite na marangi maria mothe metagwo marangi ma kumbuka miciari tariri kura kwa NYS
kuratwika irecirĩtie hakuhĩ mĩtwe yatũkane ta bomu aya nĩ andũ maraikarĩte mageciria no maũndũ-inĩ maya mothe makĩria ma ciringi bilioni 6 gũkoneka nĩ ta ikinyĩte handũ igakinyua maĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kuratwika mĩtambo ya NYS ĩrĩa ĩtagwo ya accounting yokire ĩkĩhũrĩrĩrio ma invoice kuratwika atĩ nĩ mahũrĩrĩirie ma invoice makĩria ma 1,500 macoka meka ũguo nĩ macokire gũtũrũrĩra ma delivery forms kuratwika fomu ici ciekĩrwo no macokire gũthiĩ mĩtambo-inĩ ĩno magĩcoka gwĩkĩra mafomu maingĩ iria ciĩtagwo cia inspection kana fomu cia korora indo iria ciacoka gũtwĩka nĩ ciatwarwo oho nĩ gwacokire kũgathĩkwo LPOs na ngathĩti ĩno rega LPOs itanyihire 277 nĩ ciekĩrirwo mĩtambo-inĩ ĩno na gwĩcoka gũtwĩka atĩ tani nyingĩ mũno cia irio nĩ ciakĩgũrwo irio ici ciratwĩka atĩ kana ciatwĩkaga nĩ ciagũrwo ciarĩ maguta no kwarĩ cukari kwarĩ na nyama kuratwĩka atĩ nyama yagĩtwaragwo nĩgetha yuthi aitũ makĩgĩe na mĩĩrĩ mĩega gwĩtwĩka nĩ gwatwarwo nyama na kuratwĩka nĩ meragwo atĩ nĩ matwarĩrwo mainabu nĩgetha makĩrĩa nyama yuthi magagĩikũrũkia nyama na rĩ inabu no maũndũ maya mothe macokire gũtwĩka ma maheni no gwacokire gũtwĩka atĩ nĩ gwatwarwo tani nyingĩ cia iria rĩa mũtu na gwĩcoka gũtwĩka nĩ gwatwarwo mĩrengeti na tũbunja o hamwe na uniform iria ingĩ ngũbia na iria ciĩtagwo t-shirt warora maratathi maya wonaga yuthi aitũ no nginya moimie matatha marĩ gũkũ kwa NYS nĩ ũndũ wa ũrĩa meragwo nĩ matwarĩirwo irio nyingĩ na ningĩ ũgakĩona aya nĩ andũ maikarĩte wega warora uniform ĩrĩa yeragwo atĩ nĩ matwarĩirwo no reke gũthiĩ thito gwathio thito gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe kwarĩ kĩberi kĩa biũ na haha nĩho gwacokire kũmenyeka atĩ rekondi iria ciothe cieragwo ũhoro wa nyama ũrĩa gwatwaragwo atĩ mainabu maũndũ ma mĩrengeti na tũbunja gũkĩmenyeka rekondi ici ciothe ciarĩ cia maheni kamĩtĩ ya EACC nĩ ĩroiga atĩ Wegethi ahũthĩrĩte kambuni 6 gwĩtia makĩria ma ciringi bilioni 3.4 gũtarĩ kĩndũ oro na kĩendetie rĩera rĩtheri kambuni iria irakuruhanio na ũyũ mũndũ ũretwo Gethi nĩ hamwe na kambuni iretwo School Work Enterprises hena kambuni iretwo New Tool Mart Trading hena kambuni iretwo Tego Technologies hena Real Tool Trading na kambuni iretwo Com Tool Trading na he kambuni ĩngĩ yake irakuruhanio na iretwo Horizon Limited andũ angĩ marakuruhanio na gĩcanjama gĩkĩ gĩothe hena mũtumia ũretwo Elizabeth wa Gĩciwangoge kambuni yake iretwo Link General Suppliers hena ũngĩ ũretwo Susan Nyambura wa Mbũrũ nake kambuni arakuruhanio nayo iretwo Link General na hena kambuni ĩngĩ iretwo Jim Cha Enterprises aya nĩo macokire kuoya mabilioni maya mothe tũraria nĩgetha ũhoro ũcio wothe waturanĩrwo Gethi nĩ egwĩtĩtie ciake makĩria ma bilioni 3 aya angĩ nĩmetia mbeca icio ingĩ ndagweta nĩgetha tũkorwo tũkĩaria horo wa makĩria ma ciringi bilioni 3.2 nĩ kuratwĩka atĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ igoti-inĩ no DPP nĩ aroiga ndarona ũira kuratwĩka atĩ ndarona ũira wa gũthiĩ na mbere ũrĩka nĩguo aroiga atĩ ndarona ũira wa gũtwarithia cira ũyũ na mbere no kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kuratwĩka atĩ kambuni ĩno ya Gethi ndagweta ĩtagwo New Tool Mart yoigĩte nĩ yendia tũbunja pĩa 128,200 ĩgacoka ĩgatara mathabu ĩkoiga o kabunja ĩrendia ciringi 2,877 mbeca icio ciataranĩrio ũyũ wĩtagwo Gethi mbeca cia tũbunja agetia ciringi milioni 368.9 athuthuria makarora magathiĩ magakora gũtirĩ kabunja tiga kabunja kamwe ona kabunja nuthu makorire gũtirĩ kabunja karĩ kendio gwĩcoka gũtwĩka nĩ kwendio mboco cia mĩkebe na ici nĩ mboco iria ciĩtagwo baked nĩ mboco kũratwĩkaga atĩ kana kweragwo nĩ irugĩtwo na thiota na haha nĩ kweragwo atĩ mĩkebe yatwarĩtwo mĩkebe milioni 2 anake makĩrĩ mboco cia kũrugwo na thiota no kwĩrĩtwo nĩ gwatwara maguta ma thararĩ meragwo atĩ nĩ mendio rita makiri cukari na kuratwĩka naguo watwaragwo atĩ na makonia kwĩrĩtwo wendio na makonia makiri na no kwĩrĩtwo nĩ gwatwarwo mainabu atĩ na kuratwĩka matwarĩtwo me mĩkebe-inĩ mainabu me mĩkebe makiri kambuni ĩno ndagweta ĩtagwo Highview Trading yoigĩte atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi bilioni 1.3 nĩ ũndũ wa kwendia thararĩ moigĩte nĩ mendia maguta ma thararĩ rita 316,600 kamĩtĩ ya EACC ĩroiga atĩ gũtirĩ ona gathararĩ ona kamwe yonire thiĩ thito kambuni ĩngĩ iretwo Real Tool Trading nayo ĩkoiga atĩ nĩ yendirie mboco cia mĩkebe na yendetie mĩkebe milioni 1.9 Ratego nayo ĩroiga atĩ nĩ yatwarire mananathi maicũhie na magekĩrwo mĩkebe-inĩ na matwarĩte mĩkebe 850 maya nĩ mananathi mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo ciringi milioni 142.8 na makoiga atĩ nĩ matwarĩte cukari maroiga matwarĩte na makonia 7,500 no macokire makiuga atĩ nĩ mendetie ma-t-shirt me makiri na makendia maburana na makendia ngobia iria ciĩtagwo cia helmet ona magĩkinya handũ makiuga atĩ nĩ mendetie mĩthugwiti ĩrĩa ĩtagwo ya kĩjeci acio kũratwĩka matarĩkĩtie ĩno kambuni ĩngĩ nayo ĩno nĩ kambuni ĩretwo Com Tool nayo kambuni ĩno ya Com Tool yokire tengerete ĩkiuga nĩ yendetie helmet 222 na nao mendetie burana atĩ 58,900 rĩu ĩno kambuni yatara mathabu mayo ĩkoiga ĩrĩhwo ciringi milioni 345.9
kwenda kambuni eno yake itago School Work Enterprises na yego keko iganedirie mithugwiti ya KJS ati medetie bagiti 950 na magashoka magetia shiringi milioni 564 eno yake nayo itago Horizon nayo neo kire humete akiuga ne edirie dithoro ya shiringi milioni 714 kamete ya ICC iroiga dithoro ona gatata kamwe ndire atwaro no na dithoro itatwaritwo nginya gatata kamwe no ne kambuni yarihirwo shiringi makiria ma milioni 714 ona ne kurerwo ati mithugwiti no yeragwo ya KJS yuthi matwarirwo mithugwiti ya KJS nigetha marie kuratwika ati no gwikorwo yuthi moneire mithugwiti no bica-ini tondu gutire kamuthugwiti oro na kamwe yuthi maroneka ne marire ino mithugwiti ona yo ndiatwarirwo hena kambuni igi ino ne kambuni ya mundu retwo Mike Tyson retwo Michael Tyson na akiakoiga ati ne atwarire iria ria mutu na atwarite katoni 21 kambuni igi nayo retwo Jim Cha ya mundu retwo Charles Karaja ekoiga ne edirie miregeti ya shiringi milioni 537 kambuni iyo ege ya Link nayo kuratwika ne kambuni iroiga ne vati gukurwekerwo shiringi milioni 217 ni undu wa kwendia miregeti 3,000 mutumia uyu ungi nake gugwetete witagwo Susan Nyambura wa Mburu aroiga yuthi ati mariaga nyama iria twarite tondu ni wa gutwara nyama ici ni afati gukorwo akirihwo shiringi milioni 351 ati no watwarite mikebe milioni 1 ya nyama ya iguku nigetha yuthi mariage fomu igekirwo mihuri na fomu igacoka ikoiga ati nyama ni manikinyite ati nyama ethito ati kiria gitigarite no anake na iritu gutumberio mekuria kwa yuthi athuthuria magithie kurora nyama eno yatwikaga ni iguku na ni atwaru nigetha yuthi megangare marakorire gutire kamukebe oro na kamwe kanyama maronire kamete ya ICC iroiga maundu maya mothe matingira kinyanirire gutari na andu athini ya guteithiriria na afitha a NYS matanyihire kenda kuratwika nio morotetwo na aya ni afitha matongoretio ni director wa finance maundu maya mothe na kambuni icio ciarihitwo ni maundu marathie na mbere na gutario ni ngathiti ino ya The Standard kedithio ro hanini tu Geshoka gatheti-ini ino ya The Standard ithurano bururi wa Uganda irari cia muthenya wa ira na bururi uyu kuratwika nginyagia muthenya wa umuthi ni kuroneka kwina wagagu munene andu aingi kuratwika ni marari na mateta hindi ya guikia kura cia muthenya wa ira ni kuratwika ati macini cia ithurano kundu kuingi ni iraharaganaga hanging kana ikaga kuruta wira na andu aingi ni marari na mateta makoiga ona marakinyite handu mararimo kana ni marakinyira handu mararimo ni guikia kura ciao tayari muhuraniri wa gite kia president Rashidana na president Yoweri Museveni witagwo Bobi Wine uyu ena mateta na aroiga macini ici ni kuhorio irahoragio ati nigetha andu makinya handu merwo maikie kura gutari na uthorimi wa mitambo ati macini irahoragio nigetha maundu maya ma mitambo macoke gutwika ni mateanirio andu merwo maikie kura gutari uhuthiri wa mitambo na Bobi Wine aroigaga ati mitambo irenda gweheragana nigetha githurano gicoke gutwika ni gikuyika gicoka gutwika ati andu matiguthorimwo na macini ni kuga andu no makorwo magikia kura na hihi ona kura ciage kumenyeka uria ciageikio nigetha maundu ma uci wa githurano macoke gutwika ni mahutha Bobi Wine aroigaga ati ona mundu wa kiama giake kiria gitagwo kia NUP mundu ni aranyitirwo muthenya wa ira na arathie arahingirwo kambini ya jeshi na kuiga giki no kiuru kingi gia guthie na mbere na kumathinikiria na kumenderia guoya no hi mitambo eno uririkane no kwena thukaga tondu thaa ici ugo bururi wa Uganda internet yothe ni rikitie kuhorio eno ni mitambo ihuthagira internet no gwikorwo nikio mitambo irakinyaga handu igathukana ceceni ya gutika ya BBC iroiga kana igatariria uria andu maratindira raini-ini marugamite mategwikia kura ni kurakinyire andu handu mararugama muno ona ceceni ni iroiga ati andu amwe ni maracokire gucokoroka micii manoga marainuka mataikitie kura maroiga riu matigwitinda raini-ini no ko giki nikio kiundu kiria kirendagwo Bobi Wine aroiga giki nikio kiundu kiria kirendagwo gikorwo gigikika hihi andu manoge kana hihi ona giko matikonoga maikie kura gutari uhuthiri wa mitambo nigetha maundu ma githurano macoke gutwika ni magithogwo maundu ma Uganda no tugwikara tukimaroraga tondu guku no kundu kuragithie na mbere na gwikorwo kwina wagagu ni undu wa maundu maya megi githurano githi na mbere na gatheti ino ya The Standard Riu ndeto nä iroiga ati ateti amwe mehakuä må no na President William Ruto ati aya nä ateti mambä kuigua urugari wa mibango ĩrĩa ĩho ya ũgwatanĩri wa gatagati wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA nĩ kũratuĩka amwe mena hahu kana amwe arĩa mena hahu nĩ aruna president arĩa moimĩte kũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkoragwo kĩna uge ũririkane aya nĩo matũire marĩ andũ kana arĩa metagwo appointment na President William Ruto kũrĩa ODM ĩkoretwo na uge no rĩu nĩ mambĩrĩirie kuona kaĩ maũndũ megũthũkana tondũ uge wao wahota gũtuĩka nĩ wacambicĩrwo kũngĩcoka gũtuĩka atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩanyitanĩra na kĩama kĩa UDA riu othe macoke gutuika me thirikari-inĩ kinyi no muno ona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũrĩ andũ mena tete no ũndũ wa mũbango ũyũ wa ũnyitanĩri wa UDA na ODM tayari ngwatanĩro na ya UDA na ODM nĩ yagithĩtie kĩene uge ũrarĩ mũnene kũrĩ mwena wa Western uge wa Musalia Mudavadi ũndũ na uge wa Moses Wetangula no nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ Mudavadi kĩrĩa gĩko mũnina biũ nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũbunja kĩama gĩake kĩa INC na Mudavadi etĩkĩrĩte kũbunja kĩama gĩake nĩgetha akorwo akĩingĩra kinyi kĩama-inĩ kĩa UDA no mbere kũratuĩka Mudavadi nĩ eciragĩrĩria
kwaragiririo kana ona akagwetwo agairwo ati no atuike running mate wa President William Ruto no ririkane giki ni kiundu kia mbere riu ODM ni oka na ODM ona yoretia giti kia deputy president mundu ungi ugwikorwo na uge kuri mwena wa Western Wycliffe Oparanya maundu-ini maya meri wahota gukorwo ari na uge tondu egwikorwo ena metha-ini ya mĩario ahota gukorwo ari na uge nginya gukira Mudavadi kiama kia ODM bere kuririkane ona gite kia deputy president ni kiama kianetia gite gia speaker uguo na mundu ta Wetangula ndungiuga ati maundu make no makorwo mega no ngiwika ona-ini kahinda-ini gaka ni deputy president Kithure Kindiki tondu gite kiria ikarire uririkane gite giki nikio ODM iretia ODM maroiga ati no metikirie gukorwo me mwena umwe na President William Ruto magigikorwo ni magaikorwo makineo gite kia deputy president koguo ni kuga gite kiria kiretio ni kiria Kindiki ikarire ahota gukanerwo okiririe gite giki tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 kule mwena wa Githii Silvanus Osoro no akoretwo ari mundu wa President William Ruto na ndakoretwo na mundu ungi munene kumukira mwena-ini wa Githii no ri maundu mahota gucenjia tondu Simba Arati ni aragiuka na aroka na kiama kia ODM egwikorwo thirikari-ini ahota akunike Osoro maundu maya no maricoka kurehe thigithigi na njira imwe kana njira ingi na ndaturo ni rataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard na gĩtithia nĩgetha ngwĩre ũhoro angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE no korwo wĩ mũciĩ nĩ ũreciria kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na mathomo maku angĩkorwo wĩ mũciĩ kana matũũra-inĩ ma Juja ndeto njega kũrĩ we na famĩlĩ yaku nĩ Aga Khan University Hospital actually nĩgũka na ndeto ĩyo baadaye ndona nĩ ndeto ya tukana magana ma andũ mũthenya wa ira maratindĩra makĩenda kũvora matigari ma nyũmba ya gavana wa Kiambu ĩtagwo Kimani Wamatangi ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmomorwo nyũmba ĩno ĩramomorwo ona horia biashara matarutite indo ciao uguo ni kuga kwina indo cia mbeca nyingi muno ireketie guthikanio mahiga-ini nikio andu maratindire guku makegeria kuvora na kwina andu maiyurite maithori ni undu wa hathara nene iria marathire andu aya ni maroiga ati mahithukirwo utukoro rimwe thirikari ni roiga ati andu aya ni mahetwo notithi makorwo makiruta indo ciao no andu ni maroiga ni maheni ona andu maroiga tutingiheo notithi tucoke tutige indo citu ciuke imomorerwo thiini giki ni kiundu mararia giki maheni tondu gutire mundu ungereka indo ciake ciuke kugwithirio nyumba ari indo cia mamilioni ma mbeca andu maroiga gutire notithi maheirwo ni kuhithukirwo mahithukirwo na andu maratindire muthenya wa ira makegeria kufura indo ici ithikanitio mahiga-ini nyumba ĩno ya Wamatangi yamomorirwo ona kuri na oda ya igoti ĩno nĩ goda yagiritie ũmomori ũyũ no na oda ya igoti ĩho oda ĩyo ĩracoka gũtuo ti kĩndũ gĩkĩene ĩno nĩ nyũmba ĩrĩkĩtie kũigwo thĩ ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard thogora wa betoro ni ugwithitio na ciringi gatagati kemwe na ciringi igiri riu ndite ya betoro guku Nairobi ni ciringi 142 na thumuni na dithro ni ciringi 170 no tanamba gukungũia ati thogora ni unyihitio thirikari ya Kenya hana ironeka ni gucenga icengete ya Kenya ataramu ni moigite thogora wa betoro ona bũrũri-inĩ wa Kenya obatie gukorwo ugwite na gĩkĩro kinene makiria tondu thogora wa betoro thoko-inĩ ya kĩmabũrũri thogora ũyũ ni gucoka ũcokete thĩ no ũgacoka thĩ na gĩkĩro kinene kwoguo ni makorwo thirikari ya Kenya ni rendaga a Kenya makorwo makigunĩka na ndeto ya gũtuĩka atĩ thogora wa betoro nĩ ũcokete thĩ thĩinĩ wa thoko international maũndũ maya nĩ mangĩronekanire betoro ĩkĩgwa na thogora mũnene nene gũkĩra ciringi igĩrĩ thogora wa betoro thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũgwĩte na gĩkĩro kĩa 9% dithro nayo ĩkagwa na gĩkĩro kĩa 9.2% no Kenya thogora ndũngĩgwa nĩ ũndũ wa magoti maingĩ na makoragwo magathĩkĩirwo betoro na ningĩ nĩ ũkũririkana thirikari nĩ yonire wega kabe higinye mũingĩ nĩgetha yongerere endia a maguta vaida mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru nĩrĩo endia a maguta mongereirwo vaida na mongereirwo faida na ciringi 5 profit kana vaida ya endia a maguta nĩ egũkũhinya tondu vaida ĩno ya endia a maguta hĩndĩ yongereirwo nĩ thirikari nĩ kuga we nowe ũrĩcokaga mondo nĩgetha aya mendagia maguta magĩcoke kuona vaida ĩno ndungu mongereirwo nĩ thirikari macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard yes na rĩu ndeto njega ĩrĩa ndatarĩrio wega angĩkorwo wĩ mũciĩ kana wĩ wĩra matũũra-inĩ ma Juja ndeto njega kũrĩ we na famĩlĩ yaku thĩ Aga Khan University Hospital rĩu ĩrĩ Juja thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Juja City Mall gũkũ nĩ mekaga general consultation nĩ marĩ na kliniki kana ũrigiti wa ciana maũndũ ma gaina maũndũ ma ENT mena wellness baby clinics mena dental care mena maũndũ ma nutrition support na toguo nĩ marĩ na ũtungata wa x-ray nĩ marĩ na duka ya kwendia dawa mena lab test na kuohoro makĩria no ũhũre thimũ namba nĩ 0311 ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation President wa America Donald Trump ni akoretwo akirekereria marĩtwa ma mabũrũri marĩa magathĩkĩirwo mĩkana mĩthemba no kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya Kenya ndĩrĩ rekora ĩhutĩtio rita rĩrĩ
Gatheti onerega Kenya yahonoka ciarera Trump akigweta mabũrũri maria andũ ao mariumagwo visa kwambĩrĩria mweri wa Januari mane maũndũ marambĩrĩirie Januari na mekwambĩrĩria mweri wa Januari mweri 21 ha tũrari ũhoro wa visa ya andũ arĩa marenda gũthiĩ gũikara na kũrutĩra wĩra kũrĩa Amerika ti ogendi tũrari ũhoro wa andũ arĩa marenda gũkorwo marĩ andũire a bũrũri wa Amerika list ĩno yarutirwo mũthenya wa iyo na ĩno nĩ list ya mabũrũri 75 na mabũrũri macio 75 26 nĩ mabũrũri marĩ thĩinĩ wa Afrika Uganda Tanzania Somalia, South Sudan, Rwanda, DRC, icio the city thĩinĩ wa list ĩno Kenya na Burundi ritarĩ nĩ irahonokire kana tuge Burundi nĩ irahonokire ritarĩ no kũrikana Burundi nĩ ĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũhĩngo mũthemba ũngĩ no ritarĩ Kenya na Burundi ciothe itinahutio nĩ irahonokire Trump nĩ aroiga ndekwenda ngĩa cia gũthiĩ gũthĩnia andũ kũrĩa Amerika ũguo nĩ aroiga angĩkorwo nĩ mane ũrathiĩ gũikara Amerika ndũgakorwo wathiĩ ũtekwĩhota ũcoke gũtuĩka rĩu ningĩ wathiĩ gũtuĩka mũrigo bũrũri-inĩ wa Amerika mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo mĩkana teno hena bũrũri wa Ethiopia Gambia Ghana Guinea Liberia Senegal Togo na kĩrĩ kĩngĩ kĩa mabũrũri nja wa Afrika mĩkana nĩ gathĩkĩirwo bũrũri wa Russia Kuwait Brazil Yemen bũrũri wa Uruguay na mabũrũri mangĩ amwe nĩ marerwo tingia hasa koguo nĩ marerwo ti athĩni no Trump nĩ aroiga mena mĩbango ya gũthiĩ Amerika kũbora ũtongo ũrĩa ũbatiĩ gũteithia mu Amerika ririkana Trump ahunjagia ũhoro wa America first endaga andũ a Amerika makorwo me mũhari wa mbere koguo aroiga angĩkorwo na wĩ kwanyu no reciria gũka gũkũ nĩgetha ũbore ũtonga wa mu Amerika wĩteithie naguo coke kwao nĩ aroiga andũ acio ndekũmenda nĩkĩo mabũrũri ta Russia na Kuwait mekĩrĩirwo mĩkana teno hĩndĩ wenge Trump arutĩte mĩkana ya mabũrũri marĩa oigĩte atĩ andũ ao othe nĩ mĩkora ndekwenda matware ũgwatio kũrĩa Amerika ha nĩ agwetete Mali akĩgweta Guinea akĩgweta DRC akĩgweta Somali akĩgweta South Sudan akĩgweta Syria akĩgweta Yemen akĩgweta Haiti Burkina Faso na mabũrũri mangĩ mabũrũri ta Yemen mabũrũri ta South Sudan mabũrũri ta Somalia mothe mekorete mĩkana-inĩ yothe ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ president ũyũ wa Amerika wetagwo Trump gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ahingithĩirio akaunti ciake ciothe cia bengi na arerwo atĩ nĩ gũthuthuria arathuthurio nĩ ũndũ wa wamũkĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 800 na agacoka akerwo atĩ arathuthurio tondũ nĩ aroneka kamũkĩrire mbeca ici na njĩra ya ungumania no thikĩrĩria ndarerwo maya nĩ maũndũ arekire gavana gũcoketwo thutha akerwo maya nĩ maũndũ ekire thĩinĩ wa Senate atĩ hĩndĩ ĩrĩa Senate wa Kiambu atĩ maũndũ maya no mũhaka akorwo nĩ amekire arerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa chairman wa kamĩtĩ ya barabara nĩ athogire mĩtaratara ya procurement rĩu akerwo rĩu nĩ tũgũcokia thutha nginya mahĩtia wekire we Senator rĩu account ciothe cia bengi igakinya handũ nĩ ihingĩtwo macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ĩmwe